Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Undu wa mbere ri ngiaria uhoro wa gukenera muturire wa o muthenya ndirateterithia o muthenya ti muthenya wa mushara kana wa rutha kana wa kugura nguo njeru kana wa guthie iruga ni o muthenya maundu ma kawaida mawira ma o muthenya mwambiririo wa iri wetatu wena wetano gutwara ngari muhatikano-ini guthambia indo gutinia nyeki igakura ringi ukamitinia ringi ugathambia indo ugacibanga ciana ikaruta igacihaka giko ugacithambia ringi ugacibanga nigana maranyita uria ndirageria kuga riu ri nigana gatagati kanyu manogaga rimwe ni gwika maundu macio kumeka ringi na ringi riu uhoro wa mani atiriri no muhaka wike maundu macio riu ri ndirageria guthathaura wega rucini ruru ni tondu ni njitikite ati kirikaniro nigithathaurite wega muno hakiri fatoriku wa guthura maundu na gutangika ni undu wa maundu maria ugwika o muthenya muturire-ini waku kwahote korauga ndingihota kwigiririria kuigua uria njiguaga no uhote kugarura uria wiciragia no uhote kugarura uria waragia na no uhote kugarura muonere waku wa maundu na uguo niguo tukwariria umuthi uria twiciragia uria twaragia muonere witu wa maundu maria mathiaga na mbere thiini witu ndina muhiano mwega na ni njui andu ni mararutithia maundu maya wira kumana tu na gukorwo haha utuko wa ira no muteithiriria wakwa wa utungatari we na muthuri wake Michael mathiaga na ithue tugithie igomano-ini na akoretwo agithikiriria morutani makwa miaka 35 riu na akoragwo na mwerekera wa atiriri kiria giothe ukuga ni ngwika na arikorwo mundu wothe ahana uguo no ni ageragia muno thutha wa ndumiriri iria igua nigetha amirutithie wira muturire-ini wake ndugatuike mundu uria thiaga akaigua kiugo agacoka akainuka na ndahuthire kiugo kiu ona atia weka uguo ni kuga ni mathaa maku urate ni tondu aria maiguaga kiugo tio mamukagira muturire mwega uria Ngai arenda magie naguo no ni aria mekaga kuringana na kiugo tungigua kiugo na twage gwika uria kirauga ri kirikaniro kirauga ni kwihenia turehenia na mwiciririe we mugaru na uma no ungiaga guthie kurutithia wira kiugo kiu thiini wa muturire waku ni kuga ati no mathaa maku uteire guka guku uteagire mathaa maku biu guka guku riu ri ni kuri maundu bataire kumeka ta mutugo no augire atiriri ndiciririe rucini rwa umuthi ndokira ni undu uriku itakenagira rucini na eciria atiriri auga ndikenagira kwigemia uthio ni ui ni kuri maundu mamwe ithuothe tuta kiunduire ndwendete gwika undu ucio koguo eciria atiriri ni wega ngurumirira urutani wa utuku wa ira ni ngutuma undu uyu ungenie acoka eciria atiriri aca ti maundu mothe magirirwo ni kungenia ni ndirabatara kwiruta gukenera maundu ma kawaida ma o muthenya koguo acenjia muonere wake wa maundu ndigwika undu uyu na mwerekera muru ni ngukenera gwika undu uyu na uguo niguo bataire gwika ukuweka mashini gaku ga kugarura muonere waku wa maundu kuria guothe urathie andu aitu ndi mwega muno na kugarura muonere wa maundu koguo angikorwo ndungihota gwika undu ungi o wothe kuwa ndumiriri ciakwa uige thimu yaku matu-ini na ureke tu ngwaririe muthenya mugima ni ukugia muonere mwega wa maundu njitikia ndari na muonere muru muno wa maundu no Ngai agicoka akingarura na ni undu mwega muno kuhota gutongoria muonere waku wa maundu na ti kureke undongorie muonere waku wa maundu ni kindu kimwe giaku mwene na ungirega kugia na muonere muru ri gutire mundu ungituma ugie na muonere muru wa maundu mundu umwe ndiraririkana ritwa riake no muthuri umwe waikaire miaka mingi muno thiini wa kambi cia iherithio iria ciakirwo ni Hitler augire atiriri njera ici no cindunye indo ciothe o tiga muonere wakwa wa maundu na ni ndarega kugia na muonere muru wa maundu eti undu wa magegania ucio ni uya ati no urege kugia na muonere muru wa maundu na undu ucio no ucenje muturire waku kaimana riu ri undu umwe uria itendete muno ni gweterera ndiendete muno gweterera ndi mundu wendete maundu makwa magikika na ihenya na nyendaga muthenya wakwa ubangitwo kuma undu uyu guthi undu uria ungi guthi undu uria ungi ndiendaga gucererwo gukinya handu no ningi ndiendaga gukinya tene muno koguo ni kuga ati ngorwo ndi mundu mukinyaniru na undu ucio ndungihotekeka ni undu ucio ni ndirutite gukenera gweterera
nĩ ta mũthako thakaga na shaitani uga nĩ ngũtoria ndũgũtũma ndakare ngũikara thĩ haha na ngenere ũndũ ũyũ na nĩ ngũkorwo na muonere mwega wa maũndũ. Koguo rĩ tũrathoma ũhoro wa gũkenera mũtũrĩre wa kawaida wa o mũthenya. Hihi kũngĩthiĩ atĩa ũngĩrĩkia mweri mũgima ũtagwĩtigĩra ũtanugunĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũmwe wĩkaga ũtagĩte na rĩciria ona rĩmwe rĩũru kana kiugo kĩũru kana muonere mũru wa ũndũ ona ũmwe? Ũkuona ta mũtũrĩre waku ũngĩagĩra kwa mũigana ũrĩkũ? Haya, itua nĩ rĩaku. Ndingĩhota kwĩgirĩrĩria ũrĩa ndĩciragia. No hote. Rĩu rĩ kwahoteka amwe anyu mũtirĩ mwarutwo atĩ no mũhote. No kĩu nĩkĩo gĩtũmi Ngai akũrehire gũkũ ũmũthĩ. Twĩciragia tũtingĩhota kũgirĩrĩria meciria maitũ. No nĩ ũĩ rĩmwe na rĩmwe no nĩmwe nĩ kũgirĩrĩria ũrĩa ndĩraigua, no to mũhaka njĩke kũringana na ũguo ndĩraigua. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kwĩruta. Koguo rĩ twĩna wĩyathi wa gũtua matua na ndigwĩciria nĩ tũthomithagio mũno ũhoro ũyũ, na nĩ nduĩte itua atĩ nĩ tũbataire kũigua ũhoro ũyũ mũno makĩria kanitha-inĩ. Ngai atũmbire na wĩyathi wa gũtua matua, tũtirĩ roboti. Nĩ ndaiga mbere yanyu ũhoro wa muoyo ona wa gĩkuũ. Nĩ ũndũ ũcio mwĩthurĩrei muoyo nĩgetha mũtũre muoyo inyuĩ ene ona njiaro cianyu. Joshua akiuga atĩrĩ, niĩ inyuĩ ĩkai ũrĩa mũkwenda, no niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai. Koguo nĩ ũrabatara kũmenyithia meciria maku. Meciria no mũigua ũrĩa mũkwenda, no ũũ nĩguo niĩ ngwĩka. Nĩguo na nĩ ũĩ meciria maku maikaraga magĩcenjagia kũringana na ũrĩa ũraigua. Rĩmwe ũkaigua ũrĩa ũtarenda kũigua na rĩmwe ũkaga kũigua ũrĩa ũrenda. Ũkaigua ta kwĩyandĩkithia wĩra-inĩ wa kanitha, no mũthenya wa wĩra wa kinya ũkaigua ta ũtarenda gũkĩra na gũthiĩ. Koguo rĩ ũrĩa tũraigua ti ũru na ti wega, nĩ tondũ no ũkorwo ũkĩigua wega kana ũru. No tũtingĩreke maũndũ macio tũraigua matũtongorie na matũhe mwerekera. Nĩ kũrĩ maita maingĩ ona ngĩrutaga wĩra ũyũ ndutaga, korwo ndwaranaga na ũrĩa ndĩraigua ingĩiguaga tu ndirathiĩ. Ndĩna andũ aingĩ kanitha-inĩ mangĩhunjia, to kuga ingiugaga ndũgĩthiĩ tu ndiraigua wega ũmũthĩ, no ndiĩkaga ũguo. Thiaga hĩndĩ ciothe, ngoragwo TV-inĩ hĩndĩ ciothe mwamĩakia. Andũ aitũ mũtikamake atĩ ndikoragwo kuo rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ ngakorwo itarĩ kuo, na tũbataire gũikara ũguo ithuothe. Koguo ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa ũrĩa meciria na kanua gaku na muonere waku wa maũndũ ũhutagia gĩkeno kĩa mũtũrĩre waku. Ndĩ haha gũkwĩra atĩ no wongerere gĩkeno gĩaku. Rĩu rĩ njĩra ũndũ wa kerĩ ũrĩa ndĩrenda tũnyite nĩ atĩ njĩra ya mwanya ĩrĩa tũngĩhota kũhũthĩra wĩka ũguo nĩ kwĩruta gwĩka maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ ũndũ wa Ngai na kwa hinya wake. Twĩke ũrĩa wothe tũreka nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai. Koguo nginya kwĩgemia ũthiũ. Ngai ndĩregemia ũthiũ nĩgetha ũmũthĩ thakare makĩria nĩ ũndũ waku. Maũndũ mothe njĩkaga ndĩna ma. Nĩ mũrakena tondũ nĩ ndĩgemetie wega ũmũthĩ. Nĩ mũrakena mũno tondũ nĩ ndĩrutĩire ndũmĩrĩri ĩno wĩra ihinda iraihu, tondũ gũtingĩrĩ kwega korwo ndimĩrutĩire wĩra. Na niĩ mwene ngwĩciria na no wĩcirie ũrĩa kwenda, no nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ta Akristiano kũrĩa guothe tũrathiĩ tũbataire kwĩonania na njĩra njega nĩ tondũ tũrĩ a Ngai. Amen. Koguo no twĩke ũrĩa wothe tũreka nĩ ũndũ wa Ngai na kwa hinya wake. Na ta ũrĩa ndĩraugire ira hwaĩ-inĩ, nginya gũthambia nyũmba na gũtinia keki nĩ gũthambia ngari, kũmenyerera maũndũ ta macio, twĩkaga maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai. Nĩ njĩra ya kuga Ngai nĩ wega nĩ kĩrĩa ũhete na nĩ ngũkĩrũmbũiya. Nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa gũkorwo wĩ mwene wa kĩndũ nĩ gũtungata kĩndũ kĩu. Ndauga gĩcunjĩ kĩmwe gĩa gũkorwo wĩ mwene wa kĩndũ nĩ gũtungata kĩndũ kĩu. Mũtikagonderere rũcinĩ rũrũ. Hena maandĩko thĩinĩ wa Akolosai marĩa maranyita mbaru ũndũ ũyũ mwega mũno. Akolosai 3:17. Maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga na ciugo kana kwaria mekage rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai ithe witũ ngatho
na ũndũ wake. Maũndũ mothe tũgũthiĩ tũthiaga kanitha, twĩkaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Kwaga ũguo ona tũtibataire kũina atĩ Jesũ nĩwe gĩtugĩ kĩa maũndũ mothe. Tũbataire gũtiga kũina nyĩmbo angĩkorwo tũtingĩthiĩ kũhũthĩra ciugo ici mũtũrĩre-inĩ witũ. Amen. Nayo Akolosai 3:23 ĩkauga atĩrĩrĩ, ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩkaga wĩkagei na ngoro yothe tarĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, no ti wa andũ. Koguo-rĩ, hatirĩ na nganja atĩ nĩ ũhoro wa ma ndĩramwĩra tũbataire gwĩka maũndũ mothe marĩa tũreka nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩranyita mbaru. Naguo ũndũ wa mũico nĩ atĩ kenera mũtũrĩre waku ũrĩa wĩnaguo kwa ihinda rĩrĩ, ti ũrĩa ũrerirĩria gũkorwo naguo. Ti ngakena maũndũ maya mathira, ngakena ũndũ ũyũ wambĩrĩria. Rĩu-rĩ, nakuo gũkena ihinda rĩrĩ. Hihi kwĩna mũndũ ũngĩenda gũkenera mũthenya ũyũ, kana ũrenda tu gũthũkia mũthenya ũyũ ũgĩciria ũrĩa ũgakena hĩndĩ ĩngĩ? Na ndonire maandĩko maya thĩinĩ wa Kũherethu. Aca, ũma nĩ atĩ ti kũmona ndamonire, ndĩna ma nĩ Ngai wandongoririe kũrĩ mo akĩnyonia. Kũherethu 6:9. Kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra gũtũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria. Nĩ nyendete maandĩko macio. Arauga atĩ nĩ kaba gũkenera kĩrĩa wĩnakĩo rĩu gũkĩra gũikara thĩ na kwĩrirĩria indo iria ũngĩenda kũgĩa nacio mũthenya ũmwe. Na ũndũ ũcio ũgatũma ndũgakenere kĩrĩa wĩnakĩo kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũĩ mwana waku ena mĩaka 2, kenera mĩaka ĩyo 2. Ndũgaikare hau ũkĩrirĩria atĩ na arĩkorwo ena mĩaka 3. Ngakena hĩndĩ ĩrĩa ciana ikaingĩra cukuru, ngakena rĩrĩa makarĩkia cukuru, nĩnogete kũmatwara cukuru na ngari mũthenya, ngakena rĩrĩa makarĩkia college, nĩnogete kũmarĩhĩra, ngakena hĩndĩ ĩrĩa ngakena. Rĩu maũndũ macio mothe ũrauga nĩ ũgakena-rĩ, nĩ maũndũ marĩa matekĩkĩte. Na njĩtĩkia tondũ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ũgakũra ũgeciragia, narĩ korwo nĩ ndahũthĩrire mathaa maingĩ ngĩkenera famĩlĩ yakwa, narĩ korwo nĩ ndahũthĩrire mathaa maingĩ ngĩkenera mũciĩ wakwa. Koguo nĩ maũndũ 3: gũkenera mũtũũro wa o mũthenya, gũkenera ũtũũro waku, na gwĩka maũndũ marĩa mothe ũreka nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai. Rĩu-rĩ, tũkoragwo na ũtũũro maita merĩ. Tũkoragwo na ũtũũro wa nja na ũtũũro wa thĩinĩ. Tũkoragwo na ũtũũro ũyũ tũgaikara gũkũ nja na tũgeka maũndũ na maũndũ magatũkora. No nĩ harĩ mũndũ ũyũ tuonagia andũ othe. No ningĩ nĩ tũkoragwo na ũtũũro ũngĩ, na ũtũũro witũ wa thĩinĩ. Nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ witũ. Na nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ no ũkorwo ũgĩtheka na mũndũ, no ũreciria ndingĩhota gũikarania nawe. Njeherera na ihenya tondũ ndingĩhota gũikarania nawe. Na no ũtheke na uge wĩcirie ũguo kiugaga Mwathani agocwo. Nĩ ngwendete na wendo wa Mwathani. Na ũcio nĩguo wĩtagwo hinga. Rĩu-rĩ, ũtũũro witũ wa ma, ũtũũro ũrĩa wa ma kũna wĩ thĩinĩ witũ. Na mũndũ witũ wa ma thĩinĩ witũ. Ũthamaki wa Ngai wĩ thĩinĩ witũ. Ngai okaga gũikara thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ kũu nĩkuo kũndũ kwa mbere arenda gũcenjia na gũtũma maũndũ mothe merũhe. Kũgeria gũcenjia kuma na nja nĩ gwa tũhũ. Kũu nĩ kũrũmĩrĩra watho. Nĩ mawatho na mĩtaratara mĩingĩ. Maũndũ maya bataire gwĩka na matikũnjenjia. Kĩrĩkanĩro kĩrauga tigagai gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai agarũrĩre mwĩcirĩrie wanyu. Koguo ũndũ wa mbere wa gwĩka ta mwĩtĩkia thutha wa kwamũkĩra Kristo, ũndũ wa mbere gwĩka nĩ kwĩruta gwĩciria ũrĩa Ngai eciragia. Aroma 12:2 o rĩngĩ kauga atĩ nĩ tũkũgarũrwo ti gũtaũrwo. Mũtinanyita ĩtiguo? Aroma 12:2 o rĩngĩ kauga atĩ
nitukugarurwo ti gutaurwo. Ungitaurwo ri wi haha na thutha wa kahinda kanini wi handu hangi, no kugarurwo ni kuega ihinda iraihu hanini ni undu wikaga kahora kahora. Ndeciragia na njira nginyaniru, no ni ndeciragia wega gukira uria ndeciragia tene. No ni ngumwira undu ungi uria Ngai anjikiire. Riu ni menyaga hindi iria ndina meciria matari mega, no ngorwo na meciria macio kahinda kanini, no ti kwa ihinda iraihu, na ni ngumenya tondu kuri maundu nguigwa matirathii wega. Neguo ni turabatara kumenyerera maundu maya muno. No ni mukumatariria, koguo nikio ndaigua kuigua ati kwina maundu matarathii wega, ugakorwo tari na thayu, ukaigua ta gikeno giaku kiehera. Ndiwe niki ndiraigua itari na gikeno. Undu wa mbere wa gwika riria uraigua tari na gikeno ni guthuthuria mwiciririe waku, na undu ungi wa gwika riria uraigua tari na gikeno ni gwiciria horo wa maundu maria ukoretwo kiaria. Hihi hena mundu haha uri ona thina wa kanua gake? Kanua ni ta nyamu ya githaka. Kirikaniro kiugaga thiini wa Jakubu ati gutiri mundu uri wahota kuhoreria rurimi. Undu uria tungihota gwika uguo ni kugia na uteithio mwingi muno kuma kuri Roho Mutheru maita maingi hindi ciothe. Koguo ndigũcũnga mũhera kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa kũmũhe ndũmĩrĩri ĩngĩ ũmũthĩ ĩgiĩ meciria na kanua na muonere wa maũndũ, tondũ nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũigua maita merĩ kana matatũ o mweri angĩkorwo nĩ tũkũhota kũmarũmĩrĩra. Tukoragwo na meciria maingĩ mũno hakiri-inĩ citũ, na kĩrĩkanĩro gĩtũrutaga ũhoro wa kũrekereria marĩa moru na kũiga marĩa mega. Ucio niguo muturire waku wa ma, ti muturire uria ukurigicĩirie. Ti maundu maria turagerera matumaga twage gikeno, ni uria twiciragia iguru ria maundu macio. Ni maundu maria twaragia iguru rigie maundu maria turagerera. Ona ti andu aria me miturire-ini itu matumaga twage gikeno. Na ni njui ni kuri andu aingi makugiaga. Ndugeciria ati ndigianaga na andu, tondu ni ngianaga nao. Na no ngwire ati o uria ndirathii na mbere na gwiciria mathina ma andu aria manginyaga muturire-ini, no guo ni magoni kumenda na guikara na gikeno. Geria kuoya karamu na karatathi, na hihi mwendo waku kana mwana waku umwe, mundu o wothe wa hakuhi uria utwikite ta muigwa nyama-ini ciaku, muthoniguo, mamu wanyu, thoguo, mundu wa itura, mundu o wothe. Ndugaikare thi hau ta mundu utari na mahitia wendete andu othe. Ni njui tiguo muikarite ati. Oya karatathi, wandike maundu maria moru ma mundu ucio, na ucoke hau kianda wambiririe gwiciria maundu maria mothe mega ma mundu ucio. Ti undu muritu muno. Ni ui kwahoteka no ngoro ngiona maundu matari mega ma Daudi, na ni mundu mwega muno. Ithothe ni tuĩ uguo. No ni ui ingĩciria tuo maundu maria ni undu Daudi ni athambagia indo, ni ahuraga nguo, ni ahuragira nguo ciakwa bathi nigetha ndiciĩkĩre rĩrĩa tũrathiĩ thabarĩ, na ni ndirenda ndeithie. Mwena ũrĩa ũngĩ ni athakaga ngofu muno, ni onaga mũbira muno. Muiritu mokire hari Daudi kigongona-ini gia gwikira mabuku thaini, na akimwira agioka kuri nie na akinjira muthuri wakwa ni akwendete muno, ni undu waku athakaga ngofu maita matatu hari wiki. No ingĩciria horo wa maundu maria itendete ri, ni wiri mwandu matiganaga ni undu wa kurora o maundu maria matendete. Nie na Daudi tuhikanitie miaka 48, na gitumi gia gukinya hau tukinyite ni ati ithueri ni tumenyete kwaga gutindirira maundu maria tutendete. Ni tondu uhoro wa ma ni ati gutiramakania no winake, no muhaka gukorwo na miena iri ya maundu. Hihi ni muranjigua ndauga gutiramakania no winake, no muhaka gukorwo na miena iri ya maundu. Ni tukoragwo na mathina na ciana citu, niguo rimwe makoragwo na mitugo ngurani na ithui, na tugeciria mumire ku, gutingĩhotekeka umite nyama-ini ciakwa.
uhana ta mundu umite riera-ini na ukaga gutaukwo. Ni uwi o ruciaro ciana ireka maundu ngurani na ti maundu maria wekire wi mwana. Na ni uwi ni kaba utige gweterera ciana ciaku ciike maundu mothe maria wekire ni tondu citigwika uguo. O nawe ndwekire maundu mothe uria aciari aku mekire. Amen. Ndiraririkana hindi imwe nyaciara wakwa nyendete aturakaraire twina Daudi ni undu wa kugura mashini ya guthambia indo. We ndari na mashini ya guthambia indo na ithue tutiabataraga mashini ya guthambia indo. No muthambia indo icio mutirabatara mashini ya guthambia indo. Ni undu wa kugegania maundu maria turakaragio nimo tondu ti maundu tumenyerete. Koguo ri tutirabatara kurora ati kana maundu no muhaka utigirire ati mbere ya urakariire mundu ni undu wa gwika undu muna utigirire ati thina ucio hatire nganja ni waririirio thiini wa kirikaniro na ti thina wa ruciaro tondu ti uria we ungika. Na koguo ingiciria uhoro wa maundu maria mothe ngereire na ciana ciakwa na inegene riria ndananegena na gukararania na ni moyo uria guthiaga ukaingira rumu yao ati angikorwo ni muguikara gwakwa. He mundu uwi miario iyo? Eni ni wona ni mwanyita angikorwo ni muguikara gwakwa. Riu ciana ciakwa ciothe ni nene na ndina tucucu 11 hamwe nao. Ciana ciakwa ciothe ni ireka wega na ithuothe ni twendaine na ngwiciria ni twateire mathaa maingi muno tukiruira maundu matari na bata kana atia. Na ni uwi gitumi niki? Rekei ndimwire gitumi niki. Ni mwihariirie? Wari mwerekera wa mwitio na kwiyambararia. Riu ri mari na mahitia maundu-ini maingi mekaga no ni manenehaga. Ugutikuga ati matiabataraga gutarwo. No hatiari na bata wa guikara. Ndaikarite thiku 3 ni undu wa maundu mothe mekaga. Na ni uwi marakara maingi maumanaga na ki? Mwerekera wakwa wa mwitio ati no muhaka maundu mothe meko kuringana na uria ndirenda kana matigekwo. Na ni njui gutire na mundu gatagati kanyu wina mwerekera ta ucio. No angikorwo ni urabatara kiugo giki no ukihuthire. Kenera ciana icio. Thengio. Ona kirikaniro ni kiugite ati mutumia akenere muthuri wake. Ni wona riria ndauga uguo ni njui uria amwe anyu meciria. Angikorwo uhikitio ni mundu uria uhikitie ona we ndungimukenera. Haya. Thimo 23:7. Uria mundu eciragia noguo we mwene atarie. Tondu uria eciragia uguo niguo atarie. Tugutigira hau. Uria eciragia uguo niguo atarie. Riu ni tuguthoma maandiko mangi. Aroma 14:14. Nie ni menyaga wega ndi thiini wa Mwathani ati gutire kindu githahu kio kiene. No kindu no kigie thahu hari mundu angitikia ati no kindu no kigie thahu hari mundu angitikia ati kina thahu. Riu ri Paulo aragia horo wa kuria nyama iria ciarutagirwo mihianano. Ni kuri maundu tutabataire gukorwo tugika hatari nganja. No aragia horo wa undu uyu wari munene kuri akristiano amatuku macio. Matingiarire nyama iria ciarutagirwo mihianano kuringana na watho. No riu maikaraga rungu rwa watho ngurani, watho wa wega wa Mwathani. Na Paulo akiuga, tarorai, ni muhonoketio kumana na watho ucio wa dini. Tutihonoketio kumana na watho uria mwega wa Ngai, no tuhonoketio kumana na watho uria umanaga na dini. Na koguo Paulo ameraga atiriri, angikorwo ni muya ati muhianano nduri na hinya ri, uguo ni kuga muhianano ucio ndungithukia nyama. Koguo hatire nganja. Mwina wiyathi wa kuria nyama icio. No ningi angikorwo mureciria ati ire na thahu, uguo ni kuga hari inyue ire na thahu, koguo mutikarie. Uguo ageragia kuga atia ungitikia ati undu ni muru, ona akorwo undu ucio ti muru, undu ucio uguguthukia we na maundu maku mothe tari undu muru. Koguo ni kaba wage gwika undu ucio, tondu ungika undu witikie ni muru ukuigwa uru na ukorwo no shuke, na undu ucio ni ugukuima gikeno na thayu. Koguo no turemwo kugiririria uria turaigua. No twina Ngai ri, no tuthure meciria maitu, turore maundu maria turaria na tugie na muonere mwega wa maundu nginya riria maundu matari mega. Na ngwiciria ucio ni undu wa hinya muno.
Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.